Nĩtwacokereria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitania na ithuĩ. Angĩkorwo ũrĩ mũciari wĩna mũrutwo thukuru-inĩ cia secondary, nĩ njũĩ na kĩaga gũte kũmenya mũgomo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, ũgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩigana atĩa, na mũgomo ũcio no ũninirwo nĩ maũndũ merĩ: mĩario gatagatĩ ka kĩama kĩu gĩa KUPPET na thirikari kũhĩtũkĩra commission ya kwandĩka arutani gũkũ bũrũri-inĩ TSC, kana mahingĩrie maũndũ macio nĩgetha makorwo magĩcokereria arutwo mathiĩ na mbere na gĩthomo. Ke tuone kana nĩ tũkuona kĩhonia. Tũkĩrĩkia mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ na chairman wa kamĩtĩ ya gĩthomo kũrĩ mbunge-inĩ ya Senate, Mheshimiwa Joe Nyoto. Karibu. Asante sana. Thank you bwana. Mũno. Na gũkĩnjĩta gũkũ tũkĩtarĩrie maũndũ marĩa megiĩ gĩthomo, na koguo tũgwanja nĩ atĩ arutani a secondary schools kwambata nĩ magomete nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa hihi marakĩona thirikari ĩtamahingĩrie kũringana na ũrĩa manakorwo na ngirimiti hau cia hau mbere. Na rĩu koguo o ũguo wagweta, ndũgamano ĩyo no ĩninirwo nĩ kunanĩrwo njũng'wa gatagatĩ ka arutani kana atongoria a kĩama kĩu gĩa KUPPET na Teacher Service Commission, ĩrĩa rĩu in this particular case nĩwe ĩngĩ represent thirikari thĩinĩ wa majadiliano kana na mĩario ĩrĩa mangĩkorwo makĩaria. Na no nyende ku njĩre kana njũrie hoe atongoria a KUPPET na atongoria a TSC atongoretio nĩ Dr. Nancy Macharia mone nĩ marĩrĩria maũndũ macio, nĩ tondũ no twende mũno gũtanatuka rũciũ ndũgamano ĩyo ĩkorwo ĩthirĩte, nĩgetha ciana citũ ihote gũcoka cukuru na cianjie mathomo macio. Macereirwo mũno mũthenya wa gatatũ, tondũ bwana Mũcoki, nĩ ũramenya nĩ rũtha rũu rũrathirire, nĩ twakorirwo tũgĩte kahinda nĩ ũndũ wa mũiyũro wa maĩ ũrĩa warĩ kuo kana floods iria ciarĩ kuo, na kwoguo no twende korwo kwahoteka honge icio cierĩ kana mĩahũ ĩyo kana andũ acio erĩ mahote gũikara thĩ, mone kĩhonia, arutani macoke cukuru. Ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega nĩgetha ciana citũ, na mũno ciana iria irathiĩ gwĩka kĩgerio kĩa form 4, matikorĩrwo mũno nĩ mathomo. Na mheshimiwa, kĩama gĩkĩ gĩa KUPPET kiugĩte nĩ gũkoretwo na mĩario ĩkoretwo ĩgĩtabanio, na nĩkĩo kĩama kĩa KNUT kĩraugire o nĩ megũtiga mũgomo, nĩ mekũrũgamia mũgomo nĩgetha mahe thirikari ihinda rĩa kũhingia maũndũ marĩa maraiguanĩire. Rĩrĩa kwĩna mĩario ta ĩno rĩ, kamĩtĩ cia mbunge nĩ ikuruhanagio thĩinĩ wa mĩario ta ĩno, tondũ onao nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ rwa gĩthomo? Thank you. Kamĩtĩ cia mbunge itikuruhanagio tondũ they are not parties thĩinĩ wa cira wothe, onakorwo ũcio ti cira kana ndereti ciothe, kana maũndũ mothe andũ maranjadiliana, no mũhaka hakorwo ũkorwo ũrĩ a party to kĩũndũ kĩu. Koguo parties haha nĩ igĩrĩ: nĩ arutani, nĩ aruti a wĩra, na nĩ TSC nĩyo mwandĩkani. Koguo ithuĩ harĩa tũngĩũkĩra ta kamĩtĩ, no tũkĩire rĩu ndũgamano ĩno tũngĩona nĩ gũthiĩ na mbere, no twĩte andũ acio, tũmete, twĩte kũrĩ TSC matwĩre makinyĩtie ha. Ndũgũkorwo ũhana tarĩ cira tũramacirithia. Megũka TSC ĩkiuge maũndũ marĩa ĩrenda tũmorie, ciũria twenda kũmoria: nĩkĩ gĩtũmĩte ndũgamano ĩno yũkĩte, nĩ ũndũ wa kĩ, nĩkĩ mũreka nĩgetha kuona ndũgamano ĩno nĩ yathira? Matũtarĩrie. Ithuĩ ta members a committee no ithuĩ tũngĩmoria ciũria, tũcoke twĩte akorwo onakorwo nĩ mũcemanio ũmwe, tũcoke twĩte nao KNU, I mean andũ megwĩtwo KUPPET, nao moke matarĩrie nao mwena wao wa rũgano, ithuĩ tũ make recommendation. No ndĩngiũke hana tarĩ cira atĩ rĩu inyuĩ arutani nĩ mwaria, TSC morie ciũria, twende gũthiĩ igoti-inĩ. No tũke o mwahũ maũndũ mahana, na maũndũ mahana ithuĩ tũkamoria ciũria, tũcoke tũthondeke kĩndũ gĩtwa recommendation na tũmĩtware ya Senate. Recommendations icio bunge for andũ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene no tũheanire meyandĩkithia. Thutha wa kĩgĩna ya mwaka wa 2024 gũkorwo ĩgĩteanĩrio thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa yarĩ kuo ya Gen Z rĩ, thirikari ĩkũhota atĩa kwĩhatũra kumana na maũndũ marĩa maramĩgũmĩra, aruti wĩra ayo magĩthiĩ na mbere na gwĩtia mĩcara yarĩkanĩirwo kana yahĩtũkirio harĩa kabere? Ta rĩu arutani marateta igũrũ rĩgiĩ ngirimiti ya rĩho gatagatĩ ka mwaka wa 2021 na 25. Rĩu onakorwo hihi hau mũndũ ũgĩcokia kĩũria kĩu wega mũno nĩ mwaria wa thirikari, tondũ rĩu thirikari aragia ũhoro wa maũndũ ma thirikari, na rĩu maũndũ mothe ma thirikari. wa gĩthomo, kamĩtĩ ya gĩthomo. No ũhoro wa mbeca naguo ũcio nĩ ũhoro wa treasury. Koguo no nĩ kwaria mũno maũndũ ma treasury, ũrĩa mbeca cikuoneka, tondũ ũcio nĩ ũhoro ningĩ wa finance committee, budget committee. No njuge nĩ tũ nĩ twĩkĩrĩirwo nĩ assurance atĩ gĩthomo nĩ megwĩkĩrwo kana mekũneo priority. Ona rĩu nĩ njũĩ no mekwandĩkwo nĩ president, akĩrwo nĩ chairman wa budget, Mheshimiwa Ndindi. Mbeca nĩ cigĩtwo cia kwandĩka intern na arutani arĩa marĩ interns matuĩke pensionable. Koguo njuge ona kwĩna ũkunderu wa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩnakĩo nĩ ũndũ wa gũkĩgwa kwa finance bill, tuge kĩrĩa kĩnini thirikari ĩrakorwo ĩkĩona nĩ kũrĩ na priorities kana kũrĩ na maũndũ marĩa megũkorwo magĩkĩrĩrwo mũno. Na nĩ njũĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrĩ na president as a person, nĩ njũĩ nĩ very passionate na maũndũ ma gĩthomo. Nĩ njũĩ nĩ megwĩkĩrĩra maũndũ ma gĩthomo moneke nĩ mekĩka, na no gũcoka gwĩkwo maũndũ marĩa magĩtwo supplementary budget, kuoneke nĩ kũrengwo. Ta rĩu kũrĩa bunge mbeca nĩ cikoretwo irengetwo iria ikoretwo ikĩalokĩtĩrwo bunge ona kamĩtĩ. Ta rĩu onakorwo nĩ ya gĩthomo, mbeca iria alokĩtĩrwo kamĩtĩ nĩ irengetwo. Koguo maruta mau nĩmo makĩrehwo nĩ supplementary budget, kuoneke nĩ ha tũkũhĩnjia, tondũ kwĩ maũndũ matangĩhĩnjio. Ta rĩu maũndũ ma gĩthomo matingĩhĩnjio, na koguo nĩ ndĩretĩkia atĩ no gũkoneka kĩhonia na mbia mwena wa gĩthomo ndũrengwo mbeca, tondũ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ mau no maũndũ marĩa tũngiuga marĩ bata mũno mũno mũno, na motungata marĩa manenagwo mĩena ĩyo ĩrĩ nĩmo motungata marĩa me bata mũno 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 ma thirikari. Ti mũndũ wothe ũbataraga kũrangĩrwo nĩ mũthigari ũtukũ, no bamĩrĩ yothe nĩ ĩbataraga mwana akorwo agĩthiĩ thukuru, bamĩrĩ yothe nĩ ĩbataraga gũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ, na koguo kĩndũ gĩta gĩthũngũ prioritize nĩ maũndũ marĩkũ ma bata mũno, nĩ marĩkũ hihi tũngĩhota hihi gwĩkunderia hanini kana kwĩyoha mũcibi hanini. No gĩthomo nĩ njũĩ Gĩtikahutio. Gĩtingĩhutio, ona president ndangĩtĩkĩra gĩthomo gĩtuĩke nĩ gĩkũhutio. Mũgomo ũyũ ũgũthiĩ na mbere thikũ cigana mbere ya monete ta kamĩtĩ? Rĩu thikũ icio nĩ nyingĩ mũno, reke twĩte mĩena ĩno yerĩ toguo watarĩria nĩgetha mũthikĩrĩrio mwena ũmwe. Thank you. Kũngĩtuka rũciũ, rĩu tũigue gũtarĩ ũndũ ũkĩte, no twĩtane rĩu mũcemanio, onakorwo tũmaneage at least ndukũ 7 notithi ya mũcemanio. No rĩu no tũmenye ũrĩa tũngĩka to invoke the necessary standing orders nĩgetha iria iragovern committee, nĩgetha tuone no tũmete na ihenya moke matũtarĩrie nĩ mĩbango ĩrĩkũ menayo, especially the TSC na KUPPET. Koguo kũngĩhĩtũka rũciũ, nĩ tuge rĩu maũndũ nĩ mekũbatara rĩu kwambia gwĩkwo na njĩra ya gũteng'era. Koguo rĩu no twĩcirie ona twĩ recess, tondũ ithuĩ twĩ recess kinya mweri 17, no tũhoe speaker rũtha rwa kũgĩa na gĩikaro gĩa kamĩtĩ, tondũ rĩu ũyũ nĩ ũndũ twĩtaga na gĩthũngũ kĩndũ kĩa national importance. Koguo kũngĩhĩtũka rũciũ, rĩu no mũhaka tũkorwo rĩu tũgucie ĩriũ na tũmenye ũrĩa tũgwĩka na situation. Haya, thengiũ mũno. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ makoretwo makĩarĩrĩrio mũno rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma arutwo a university. President arĩ kũrĩa KICD nĩ arageririe gũtarĩria, akiuga mwena ũmwe arũgamĩrĩri ma university na mũtaratara nĩ araruta wĩra, mwena ũyũ ũngĩ arutwo na aciari mwena ũngĩ makiuga ndũraruta wĩra. Mũgaga kamĩtĩ na inyuĩ mũhe ũrĩa rĩrekire rĩrĩ. Mawoni tũmĩkaga recommendations maita maingĩ, ona ona honge cia thirikari irathiĩ irabanga maũndũ maya, nĩ tũhotete gwĩta kamĩtĩ, ona ti rĩu, as a committee nĩ tũkoretwo twĩhotete gwĩta Higher Education Loans Board. Nĩ ndĩraririkana nĩ twĩtĩte andũ megwĩtwo University Fund, matongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Munari, na nĩ tũhotete gwĩta KUCCPS, KUCCPS, nĩ ũndũ nĩo magĩkaga placement, tondũ the new model nĩ ĩrarora mũno kinya thogora wa kothi, na koguo placement no ĩragĩũkĩra hau. Na andũ acio nĩ matwacuĩte na magatwĩra atĩrĩrĩ, bwana Mũchoki, na tũgatuĩka convinced atĩ new funding model ti njũru, ona ti ti njũru, nĩ kĩndũ kĩega mũno kĩngĩ-implementwo ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩkĩ gĩtũmĩte njuge, kĩratũma njuge ũguo? Nĩ tondũ Kĩrĩa gĩatũmire new funding model ĩno ĩrehwo nĩ ũhoro wa gũkorwo hena concern atĩ kũrĩ ciana cia bamĩrĩ hinyĩrĩrĩku ikoretwo under the old funding model, ĩrĩa ĩrarĩ ya mwana wothe, mũrutwo wothe akaneo 80% akana gĩcunjĩ kĩa 80% akĩrĩhĩra gĩcunjĩ kĩa 20%. Kũrĩ ciana nyingĩ mũno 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 ikoretwo ũkaigua na ndaneka kĩgerio gĩa semester ĩno, tondũ gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa 20%, this 20%, gĩgakorwo arĩ mbeca nyingĩ mũno harĩ arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ itarĩ na ũhoti kana hinyĩrĩrĩku. Na koguo new funding model ĩgĩciarwo kana ĩkĩrehwo, yarehagwo nĩgetha mũrutwo ũyũ mũhinyĩrĩrĩku mũno agakorwo gĩcunjĩ kĩa 100, agakinyio gĩcunjĩ kĩa 95%, bamĩrĩ ĩkarĩha tu o gĩcunjĩ gĩa 5% handũ ha gĩcunjĩ kĩa 20%. Arĩa nao mena ũhoti makarĩha rĩha tũbeca tũingaingĩ. Na koguo nĩ model njega mũno ĩngĩ implement ũrĩa kũrĩ, no mathĩna marĩa mekuo, tondũ tũkĩrĩ ground na nĩ tũkorwo tũkĩrwo nĩ andũ aitũ mathĩna, kĩrĩa kĩna thĩna na nĩ nyuma gũkũ kĩroko na ndetĩkĩra gũcoka tondũ maũndũ maya mena bata mũno, bwana Mũcoki. Kĩrĩa kĩna thĩna nĩ kĩndũ kĩretwo means testing instrument. Neyo nĩyo ĩra place kana ĩgatwara mũrutwo mũhinyĩrĩrĩku, ĩkamũtwara, tondũ arĩa ahinyĩrĩrĩku mabataire gũkorwo marĩ band 1 ĩyo ndagweta, akaneo nĩ thirikari scholarship, ũteithio atakarĩhio wa gĩcunjĩ kĩa 70%, akaneo rũni nĩ Higher Education Loans Board gĩcunjĩ kĩa 25% ĩrĩa akarĩha rĩrĩa akona wĩra. Gũtirĩ mũndũ kamwĩra arĩhe atonete wĩra. Getha household kana mũciari akarĩha tu gĩcunjĩ kĩa 5%. No rĩu thĩna nĩ atĩ placement, ũgakora mũrutwo ũbataire gũkorwo arĩ band ĩyo one, band, agatwarwo band 4 kana band 5, kũndũ arabatara araneo scholarship ya kĩndũ 40%. Agacoka akaneo rũni rwa 30%, 30%, yes, acoke arĩhe, household ĩrĩhe gĩcunjĩ kĩa 30%. Rĩu gũkagĩa na ũritũ. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ information ĩrĩa marahũthĩra ĩno andũ a nyamũ ĩno yao ĩgwĩtwo means testing instrument, nĩyo ĩna thĩna, tondũ marathiĩ rĩngĩ makapick information ya mũciĩ mũrutwo aneanire, na nĩ tũtuĩrĩtie na tũkamenya mathĩna maroka, tondũ mũrutwo athiĩ kũ apply for funding kũrĩa rĩngĩ cyber cafe, arathiĩ agakora information ĩrĩa mũcoki ekũneanĩte hau mbere, tondũ mũndũ wa cyber cafe nĩ anogire, agatharia rĩtwa rĩa mũcoki, akandĩka rĩa Njunyũ tu hau. Rĩu niĩ ngacecwo na ũrĩa mũcoki akwacecetwo. Koguo rĩ, kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũrabatara kũ fast track kana kĩrĩa tũrabatara gũthuthuria wega mũno nĩ this means testing instrument information ĩrĩa marahũthĩra. Kĩroko tũkwĩranaga atĩrĩrĩ, niĩ na mũcoki no tũkorwo tũrarĩhwo mũcara ũiganaine, no mũcoki ena kana kamwe, niĩ na niĩ ndathimĩtwo ndĩna ciana rĩngĩ ta inyanya iria ndĩrarĩhĩra bithi. Information ĩyo nĩ ĩbataire gũcollectwo in fullness, mũcoki akoneka ona twĩna mũcara ũmwe nake ena ũhoti mũnene nene kũngĩra, tũgĩcoka kũ place mwana bandi-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Thĩna ũyũ ũgĩkinya haha, mheshimiwa rĩ, kũrĩ gĩcunjĩ kĩa andũ makoretwo makiuga nĩ ta mũtaratara ũyũ ũrateng'erio. Ta rĩu kwa mũhiano, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper ona nĩ erĩga kuga, Kalonzo Musyoka, nĩ hakoragwo na kĩndũ twĩtaga pilot, mũtaratara ũkarehwo ũrĩ mwerũ, ũkagerio wone ũrĩa ũkũruta wĩra mbere ya wanjĩtie kũrutithio wĩra, nĩgetha rĩu gũtukanie gũkũ kwa arutwo rĩ kũmenyeke mbere kana kĩo tene, maũndũ macio mahagĩkwo mbere ya wanjĩtie kũrutithio wĩra, tondũ nĩ arutwo aingĩ na aciari mena kĩgirĩko. Nĩ njũĩ nĩ arutwo aingĩ na aciari mena kĩgirĩko, no nyambe njuge atĩrĩrĩ, tondũ nĩ important, all is not lost, kana aciari matikambe gũkua ngoro, tondũ na nĩ ũraiguire president akiuga hwaĩ nĩ kũrĩ na njĩra yũkĩte ya appeal, atĩ wakorwo ũratwarirwo bandi ĩrĩa ũtarĩ wayo rĩ, nĩ ũretĩkĩrio kũ appeal na irio neane rĩu fresh information ĩrĩa ĩtararĩho. Na nyambe ndĩ o hau ũrangĩcoka gũcoka kwaria ndeto cia iria His Excellency Kalonzo Musyoka aririe rĩ, njuge mũciari wothe, gũtirĩ mũciari ũbataire gũtĩra gũtwara mwana university e mbeca na atarĩ. Bills cigĩthiĩ na mbere, mwana akorwo president assurance ĩyo atĩ gũtirĩ mwana ũkamba gũcokithio. Guo nĩ wega twĩre aciari othe, mũciari wĩna mwana ũra report university, kana nĩ kiumia gĩkĩ kana nĩ kiumia tũrorete, ndakage gũtwara mwana na meke appeal, maũndũ maya nĩ mekũrorwo. Ngĩcoka Koguo gũtirĩ mwana ũgũcokithio? Gũtirĩ mwana ũgũcokithio, thirikari nĩ yanĩte. Patrick assurance appeal cigĩthiĩ na mbere kũrorwo, na nĩũraigua president araugire why appeals icio nĩ igũtuĩka determined ciumia 2 itanathira. Ngĩcoka hau Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nĩ gĩkũ gĩtirĩ S nĩkĩo ũraigua, na rĩu ĩyo yake yũka S na Y ĩgoka Musyoka. Ũguo arauga atĩ nĩ tũngĩrambĩte gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo, nĩ kũrambĩte gwĩkwo kĩndũ gĩgwĩtwo piloting. Piloting gũtirĩ ũndũ ũngĩrekirwo arutwo matambĩte kũhũthĩra method ĩyo, tondũ complain ici iroka, ngwĩciria tũrona bado area ya piloting, onakorwo kũrĩ rĩu aciari maragĩcabana kĩo, nayo thirikari ĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ we are piloting, ciana itikwamba kũingatwo, mwana ndekwamba kũregwo, mwana nĩ eke kĩndũ gĩgwĩtwo appeal, tondũ ta rĩu tũtingĩramenyire atĩ means testing instrument ĩno rĩ Ĩna thĩna. Ĩna mathĩna ma collection of data na kũ place andũ kũrĩa gũtagĩrĩire. Na nĩ ndĩreciria method nyamũ ĩno rĩ, this model ĩgĩthiĩ mĩaka 2 3 rĩ, teething problems ici ciothe nĩ igũkorwo ciatuĩka arrested. Otherwise nĩ method njega mũno, nĩgetha mwana ũrĩa wĩna thĩna mũingĩ akaneo ũteithio mũnenanene handũ ha kũiganania andũ othe, ũrĩa nake marathiĩ arathimĩtwo makarĩha tũbeca tũingaingĩ, nĩgetha tuone gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe, tondũ mũcoki nĩ njũĩ onawe onakorwo ndwĩ mũteti na kũu mũciĩ no ũiguaga nĩ ũrerwo ĩ uncle, cousin nĩ angamenya ũrĩa ũkũnjĩkĩra, tondũ rĩu rĩ ndigwĩka kĩgerio ndaga kũrĩha bithi yake ya tamu ĩno, tondũ koguo 10 20% ĩrĩa ĩgakorwo ndĩ yaritũhĩra andũ amwe. Koguo nĩ harĩ na bata ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku aneo ũteithio ũgũtũma kũgĩe na ũiganania, atĩ ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku ndarĩ ndaraga gwĩka kĩgerio, ndaraga gũkorwo arĩ cukuru atĩ tondũ nĩ agire mbeca. Koguo kĩrĩa kĩrabatara nĩ maũndũ maya mamũrĩkwo rĩngĩ, na mũno kĩndũ tũreta means testing instrument. Hau nĩho thĩna ũrĩ. Haha hangĩtuĩka ha kũrorwo, na njuge kaũndũ kangĩ ndĩreciria kangĩrina mathĩna maya nĩ nyamũ icio igekagwo, application ĩyo ĩgekagwo nĩ information ĩyo ĩgakorektagwo kũrĩa cukuru, na macukuru matuĩke ma gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo sensitization, arutani mathomithio ũhoro wa mũrutĩre wa wĩra wa funding model ĩno. Ta rĩu niĩ nĩ thomithĩtio in the committee nĩ bodies icio ndakwĩra ithatũ, arutani ma understand ũrĩa ĩraruta wĩra, arutwo a form 4 magathomithio na makerwo, na arutani maka prepare information enough, ĩkaheanwo kũrĩ andũ arĩa mararani nyamũ ĩno, nĩgetha placement ĩgekwo kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Thengiũ mheshimiwa. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ makoretwo makĩarĩrĩrio mũno rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ basarĩ. Gũtirĩ gĩturwa kĩa mũteti ũtaraheana basarĩ. No gĩa Thirikari senator. nene tiga gĩa senator. Gĩa senator, senator magavana, bursary. Ma MCA, abunge, abunge atumia, na nĩ gũkoretwo na rĩendekithia rĩa gũcokanĩria mbeca icio ciothe irĩ hamwe, kũngĩhotekeka itũmwo mathukuru direct. Ũhoro ũcio no ũhingio? I support 100%, na no ngugĩte ũguo ndĩ gũkũ kĩroko, tondũ tũkwĩranaga atĩrĩrĩ haha na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge, mwana ũyũ ũra apply bursary ya MCA, ara apply ya MCA, aka apply ya MP, aka apply ya woman rep, aka apply ya governor, aka apply ya Wings to Fly ya Equity, aka apply ya KCB, mwana ũcio koguo ara make application ta ithathatũ, tondũ mwana ũcio nĩ needy. Tũkerana atĩrĩrĩ, mbere nĩ arate mahinda maingĩ mũno, tondũ mũthenya ũrĩa athiĩ kwa kũiyũria fomu ya MCA, mũthenya andũ akĩũra, na rĩngĩ nĩ oire nduthi, mũciari nĩ oire nduthi na gũcoka no agacoketwo nĩ MCA, rĩu ningĩ magĩre ceki, agate mũthenya akoya nduthi, agacokera kĩũndũ kĩu ningĩ kwĩ MP, agacokera kĩũndũ kĩu kwĩ woman rep, agacokera kĩũndũ kĩu kwĩ governor. Mbeca ici rĩ, o ũguo Chief Justice araugire rĩ, nĩ cicokanĩrĩrio, nĩ itwarwo mathukuru-inĩ, gĩthomo nĩ gĩtuĩke gĩa tũhũ. Mũmbunge nĩ atigĩrwo CDF, tondũ niĩ nĩ supportaga CDF, atigĩrwo CDF ya gũthondeka tũbarabara, gũthondeka irathi kũ primary schools na secondary schools, maũndũ mau mangĩ mũmbunge kana CDF, no bursary nĩ icokanĩrĩrio, na nĩgetha ona mũmbunge ehererwo nĩ mbara ya kwĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ anege bursary andũ arĩa mamũsupportaga, kũrĩa athurirwo, kũrĩa atathurirwo nĩ areka atĩa, na getha tũgĩe na ũiganania, ciana ithome private, ithome gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi. Mũndũ ũrĩa ũraigua ndekũiganĩra na gĩthomo kĩu kĩa public atware mwana wake private. Ngwĩciria Revolution ĩno ĩthire. Nĩ tũrauga ũndũ ũcio ũkinyanĩrio, no nĩgetha ũkinyanĩrio nĩ kĩĩ gĩgwĩkwo? Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩbataire gwĩkwo, ta rĩu ĩyo tũreka nĩ public participation. Rĩu already nĩ tũreka public participation. Rĩu kũrabatarwo kamĩtĩ, na mũno kamĩtĩ ya gĩthomo ya National Assembly, make that particular recommendation. Njoke njuge atĩ nake president arĩ na ũhoti na uge mũnene mũno, na nĩ tũramwĩra maũndũ maya, nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmwĩra angĩathana kũhĩtũkio nĩ gũkũhĩtũkio, nĩgetha maũndũ maya mothe mathire. Mũcoki tũkwĩranaga na Njoroge haha kĩroko, kwarĩ na maũndũ metagwo Kenya School Equipment Scheme, twarehagĩrwo nginya mĩkebe ya geometry free nĩ thirikari, na maũndũ mau no mekĩke. Basarĩ nĩ ciehererio ateti, nĩ ciehererio maũndũ ma kũu guothe ikoretwo, basarĩ nĩ icokanĩrĩrio, wakorwo nĩ Jomo Kenyatta Foundation ĩrani maũndũ mau, kana mbeca icio simply itwarwo thukuru, noguo nĩguo wega mũno gĩthomo gĩa thukuru cia thirikari gĩkorwo kĩrĩ free, mwana wothe agathiĩ gũthoma, wa gĩtonga na wa mũthĩni, mũndũ aigua nĩ mũrathime na tũbeca agatwara mwana wake private, no kũrĩa public gũgakorwo gũtirĩ marĩhi mega, mathĩna nĩ megũthiĩ mathire. Thank you mũno mheshimiwa. Thank you. Thank you. Ngatho cia mwanya. Tuma hamwe na chairman wa kamĩtĩ ya gĩthomo kũrĩa thĩinĩ wa bunge ya Senate Joe Nyutu, nowe senator wa kaunti ya Murang'a, tukĩrĩ na mwĩhoko mamwe ma moritũ marĩa makoretwo rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ megũkorwo magĩetherwo kĩhonia nĩgetha mũciari na mũrutwo akorwo na ũhoreru, na arĩa marĩ cukuru arĩa marathoma mũthenya wa ũmũthĩ nĩo rũciũ rwa bũrũri witũ wa Kenya. Tũikĩrie ona twacokereria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo arĩ hamwe na Itugĩ. Jipange na Viusasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa.